Githagathago kiria gikoretwo ho gatagati ka speaker wa bunge ya Nyandarua Ndegwa Wahome na MCAs bunge-ini ino kironekana ta gite guthiraga giatira, na umuthi Wahome ni agirio kuingira bunge-ini ino ona thengia wa igoti gukorwo riathanite athi na mbere na wira wake nginyagia riria cira uria wigie kuhagurwo gwake ugatuithanio. Murango-ini wake wa kuingira bunge-ini ino ukuhingitwo na nyororo na maabitha a borithi magaikara mari cemba kung'ethanira na uregani o wothe, na thiini wa bunge cikaro cithire na mbere o ta mutugo. Munini wa speaker Zachary Njeru agitongoria MCAs anini aria matakoretwo makinyita mbaru utongoria wa Wahome. Na ndirerwo ati mundu uri uheanite order bunge hingo ni mundu witagwo governor Francis Kimemia, ati na arauga order icio no mwaka thigari iria ciothe na nene ya Nyandarua marumirire order icio tondu arauga ena authority kuma na iguru Nairobi. Speaker Wahome oigite gikaro kia umuthi ni mugaro na watho wa bunge ona hari mawatho mangi bururi-ini, kuona watho wa igoti ndunarumirirwo, akinyitirira noe wina hinya wa kuhingura na gutwarithia mbere mihango o yothe bunge-ini ino ya Nyandarua. Kura ciatarwo, kura imwe ni ciaregire gutarwo na gugituka ni ndeherio na ndieheretio tondu matiagikinyitie kura iria ciagirire. Ni ndathire igoti-ini na igoti mweri 29 ni mweri wena rirakiuga njagirwo ni gukorwo ndi office. Leo ira ni ndirokire guko Jumatatu na ndirakora guko gwe kuhinge. Umuthi ni ndokire guko na ndakora gwe kuhinge. Gikundi kia aruti wira amwe a bunge o hamwe na namba nene ya MCAs aramanyitaga mbaru utongoria wa speaker Wahome ona omekorire nja ya bunge mahingirio guko amwe ao makirumira cikaro nenda-ini cia ukinyaniria. No ria ndiraigua thata speaker wa bunge ni ati andu aria maguthi njera ni kurega kurumirira order cia igoti ni deputy speaker na majority leader. Mundu uria ramera matika rumirire order cia igoti ati gutire kundu mangitwarwo ni governor na governor ndari macira-ini mau. Koguo acio igoti na rigiwa ni rikumoha kana ni rikumahura fine we governor gutire handu ari hutio. Wahome oigite mbukirira ici cia bunge irahurutirwo na gwakiririo ni atongoria amwe kaunti-ini ya Nyandarua thake gukorwo akiugiriria cieko cia ungumania king'ang'a-ini kuria orite mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuingirira. Undu maria marathi na mbere Nyandarua na President Uhuru Kenyatta augire niwe governor na mbemwe. Ndigwiciria President Uhuru no ende kuona maundu maria marathi Nyandarua governor na mbemwe. Haria borithi nginya nene yao marerwo ni governor turn right turn left, ona riu turona ni gukinya handu borithi makenje kinyarira nginya raia Nyandarua tondu obviously Kimemia ndarendekana ni andu a Nyandarua. O hinda-ini riu Wahome ona thengia wakaga kuingira bunge-ini ya Nyandarua oigite ni atirite cikaro cia bunge nginya tariki 11 mweri uyu wa 5 riria cikaro ici igacokereria thaa 3:30 rucini. Ithuĩ tuguthi igoti-ini riu na mundu ugwitwo deputy speaker ni agwitwo igoti-ini na mundu ugwitwo majority leader tonio mekunio marathi na mbere ni magwitwo igoti-ini moke monanie niki kiragiririe marumirire order cia igoti. Gicanjama kia umuthi kihanikire thiku imwe tu thutha wa Wahome kuga ati muturire wake uri ugwati-ini na kuria oritie honge cia ugiteri guthuthuria andu aria arekwira nio mari na njama ya kumutharikira. Ribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjiku.